Nĩũkoherera rũrigi rũrũ rĩu kĩrĩko kĩrĩa marekanĩire na andũ aya erĩtwo atĩrĩrĩ akoherera karũrigi harĩa ndirica-inĩ ndirica ĩrĩa watwagararĩirie ndirica ĩyo amahonokeirie noyo erirwo oe karũrigi nĩ tondũ o hau noho nake akanatuĩka wa kũhonokerio na gũkũngania athoguo na nyũkwa na ariũ a thoguo ona andũ othe arĩa matũraga gwa thoguo ũmarehe gũkũ gwaku nyũmba kiria hau Bwana na asifiwe. Niĩ nĩngenagio mũno nĩ tondũ wa mũtongoria witũ Rigiji nĩ tondũ onokorwo nĩ kũigatwo ndaratigaga handũ andũ nĩaraugaga akauga atĩ niĩ onokorwo nĩ gũkua ngakua nakĩ na kĩrĩma. Bwana na asifiwe. Nake Rahabu erirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agatua kũhonokio akahonokio arogote anyina o aithe na andũ othe ũguo Rigiji arekaga ti mahĩtia nĩ bibiliko. Bwana na asifiwe. Akumio Ngai no rĩu thĩna warĩ haha kĩrĩko kĩarĩ nĩ karũrigi ka rendi nĩko makarora hihi haha he mũndũ kaũndũ karĩa ekaga gagatũma Ngai amuone hihi nĩakehereririe karũrigi kau karĩ ka rendi. Bwana na asifiwe. Andũ mangĩokire Rahabu akorwo atĩ nĩeheretie karũrigi ka rendi ekĩre ka ngirindi nĩ atĩrĩrĩ ndangĩatuĩkire wa kũhonoka. Bwana na asifiwe. Akumio Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ we wekaga na nĩ watigire kũwĩka kau nĩko karĩ karũrigi ka rendi karĩa gatũmaga Ngai akũrorei agakuona ona wamwĩta agatuĩka agũgwĩtĩka. Bwana na akumio Ngai keherie tũrũrigi twitũ ciĩko icio twĩkaga njega icio citũmaga Ngai atuonere igũrũ agatuĩka wa gũtũrathima twĩ thĩna-inĩ agatũigua tũtikae gũcieheria oro na hanini. Ũguo na atongoria aitũ ciĩko iria mwĩkaga njega cia kũririkana andũ arĩa matarĩ na hinya kũririkana bũrũri nĩ atĩ tũtikae gũcitiga. Atongoria aitũ a kanitha ũguo tũhoyagĩra bũrũri kau nĩko karũrigi gaitũ ka rendi karĩa gatũmaga Ngai igũrũ arora akona ũyũ nĩ bishop Ngai igũrũ arora akona ũyũ nĩ Pastor Amos agatuĩka wa kũmũririkana. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ kwenda tũkĩre na igũrũ nĩgetha twĩte bishop na nĩtũkũina ũka na haha tũrũgame na igũrũ wega rĩu twĩtĩkĩrie mũruti witũ wa igongana wapi makofi kwa bishop na hau mana muhodhi rĩu nĩ ũgũkĩhoerwo. Karibu sana, makofi kwake. Mchungaji witũ Clement nĩgetha hoere muhodhi soke tunekere bishop. Rekei tũhoe. Mũthingu nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega we ũtũraga tene na tene we ũhonokanagia na ũgekana maũndũ mega ma ũtugi ithe witũ nĩwe twarũgama mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩaku Baba ithe witũ mahinda-inĩ maya ma mĩaraho mĩega mũthĩnjĩri mwega nĩ ũndũ ithe witũ nĩ tũgomanĩte gĩikaro gĩkĩ Baba igũrũ rĩgiĩ kĩgongona kĩa ndungata yaku ithe witũ na rĩu hamwe noguo Baba mbere ya igongona Baba mũthingu andũ aku nĩmerutĩra indo ciao Baba nĩgetha ituĩke cia kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũngĩhoya ithe witũ rathime moko macio maruta indo icio Baba no meke maũndũ mega na rĩu ningĩ ũmaramĩrie mĩhaka ithe witũ na cingĩkinya kũruta wĩra waku ithe witũ rathima ndungata ciaku Baba
naguo ndoyo baba muthingu twahoera na twahoera igongona riri baba rigitwarithio ni mutungati uyu witu baba ithe witu rigene na rugwata na matu ma ndungata ciaku mahinguke nigetha maigue kiugo giaku na gituike gia kumatherera na twahoya maundu macio tumenyete ni uguturathima na ni ugutwika wega thiini wa ritwa ria Yeshua Mesaya ndahoya na ndetikia. Mwathani arocokerwo ni ngatho ndamugeithia inyuothe thiini wa Mwathani muriega atongoria mapastors na bishop Ngai witu aromurathima. Ini ndarugama mbere yanyu hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Barnaba ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia ndungataga na kanitha wa Beroya kũrĩ itũra rĩa Gĩthũrai na igũrũ rĩa mothe nĩ tũkĩte nĩgetha tũhurukie Erastus nĩ tondu ihinda rĩake nĩ rĩrakinyire rĩa kũhurũka na tondu ĩyo nĩyo njĩra ya andũ othe a thĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ tũkuga kĩrĩa tũtegwĩka tũtikũgera hĩndĩ ya gũteta atĩ tondu mwana witũ nĩaragire nĩ rĩa kũhurũka. Koguo igũrũ rĩa mothe ndikwenda kũraia ũhoro no nĩ ngwaria na ũkuhĩ ma nĩ tondu ndĩrona itu nĩ rĩatũngana na andũ othe nĩ maikarĩte nĩgetha meterere kiugo na igũrũ rĩa mothe no ndĩrera Ngai witũ atuĩke mũndeithia nĩgetha ngĩna hĩndĩ ya kwaria kiugo kĩrĩa ithe witũ ekũndeithia. Nĩ ndahoya mũndũ gwĩtwo Amos wĩtĩkĩre tu kũrũgama naniĩ nĩgetha ũhoe nĩ tondu wa kiugo kĩrĩa ingĩtamũka nĩgetha Ngai witũ etĩkĩrie kũhingũra andũ aya matũ tondu kwarĩria andũ othe kwarĩria ũrĩa Ngai witũ ekũhingũra matũ. Ngai twĩtĩkie na tũhoe. Tũgũthathaia rĩtwa itheru rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Twetana twĩtĩkwo nĩwe Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Ithe witũ mahinda maya na mathaa maya nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩtũkũhoire kĩanjĩrĩria na rĩu twĩgĩtaga atĩ twagũthaitha atĩrĩrĩ nĩ tondũ ndungata yaku Bishop nĩarũgama nĩgetha atwarĩrie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa wetĩkĩra kũmũhũthĩra o ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Andũ aya ũromahingũra matũ ma ngoro na gwata ma mwĩrĩ nĩgetha ciugo iria makwarĩrio cigĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kũrathimwo tũrathimwo nĩwe Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngwenda gũthoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4 kamũhari 9. Maũndũ ma matukũ ma tene 4:9 hau nĩho ũhoro ũrĩa ndĩnaguo ndaigua ndĩna message yaguo ndenda ume. Wa mbere maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4:9. Kei tuthome na Gĩthũngũ the Second Chronicles chapter number 4 verse 9. Rauga atĩrĩ nake Jebezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe nake nyina amũtuire Jebezu akiuga atĩrĩ ndamũciarire na ruo rũnene mũno. Nake Jebezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ he narĩ korwo wandathima o kũndathima na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ na ũngitĩre ũru nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Thank you. Thekia. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Thank you. Mwathani arocokerwo nĩ ngatho. Ndenda kwaria ibuku rĩu nĩ tondu rĩraria ũhoro wa hinya wa wĩhia wa rĩtwa. Rĩroiga ciugo ici nake mũndũ gũtwo Jebezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe no nyina amwĩtire Jebezu tondu amũciarire na ruo. To ũguo wiki nake Jebezu amenya atĩ nĩ kwĩna hinya wa wĩhia ũmumaga thutha wathĩrĩri we ahũndũ wa ruo rĩ agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga ciugo ici
nare koro Ngai wata okodaima rĩu ningĩ ũnehagia mĩhaka ya bũrũri wakwa rĩu ningĩ guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha ndikananyitwo nĩ ũũru nĩgetha ũgitagĩra ũũru nĩgetha ndikananyitwo nĩ kĩeha. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩa Jebezu. Mwathani arogocwo, Mwathani arotũgĩra. Ndenda gũkwĩra ciugo ici, hihi we hihi niĩ nĩ kwĩna hinya wa wĩhia kana kwĩna hihi kiugo kĩagire nĩ ndĩra kwario nĩ mũciari gĩkĩario hihi nĩ mũtungatĩri gĩkĩario na njĩra o yothe gĩgĩtuka gĩa kuruma rĩtwa gĩa gũtherithia rĩtwa rĩaku ũtũre umagwo nĩ thĩna ũtũre umagwo nĩ ruo ta ũrĩa Jebezu amenyire rĩu nĩ egũkaĩra Ngai wa igũrũ nĩgetha etĩkĩrie kũmũrathima rĩu ningĩ etĩkĩrie kũmwehereria kĩrumi gĩkĩ kana hinya ciugo ici agweterwo. Ndamũciarire na ruo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na ruo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ onaga o thĩna mũtheri onaga mũndũ ũtiganĩirio tondũ mahinda mothe aikaraga agĩkayaga mahinda marĩa mwanake ũyũ hihi acemanirie na thĩna kana acemanirie na ihinda rĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagire na ihinda thĩinĩ wake tiga ruo rũrĩa rwamũtonyire. No rĩrĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ nake mũndũ gũtwo Jebezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akĩgĩa na ihinda rĩa kũmwĩra rĩokorwo wanjaramĩria mĩhaka rĩu ningĩ ũnjahanĩrĩrie na ũũru ndikananyingĩra. Atungatĩri arĩa mauma haha mbere yakwa he ciugo moiga atĩ athuri atungatĩri manyitane nĩgetha tũhoe nĩ tondũ kwĩna ũũru wara nĩgetha tuke wa kũnyarira cioneki cia mbeũ citũ. Ibuku rĩa Korinto rĩoigire ũũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũheagwo ũtonga agacoka akaheo indo agacoka akaheo gĩkeno agacoka akaimwo hinya wa kũhũthĩra indo icio. Kiugo gĩakwa kĩũmĩragĩrĩria ũtonga nĩ ciana. Mahinda marĩa mũndũ arĩ na ciana ũtonga ũcio ndũthiraga. No rĩrĩ mwana ũmwe aria oiga ũyũ akua na iheo akua na njata yake ĩyo ĩrarĩ nayo ĩtũmĩte andũ othe marurungane. Ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na hinya wa wĩhia wa rĩtwa umaga mũndũ nĩ tondũ wa mĩgambo ya nario ĩgatũma mũndũ aimagwo nĩ hinya ũcio agatũmaga ndarĩ ũndũ ũmwe angĩka mwega. Ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩakwa niĩ o nawe tũtherithie marĩtwa maitũ nĩgetha matigũcoka kumagwo nĩ hinya wa mahĩia tondũ kwĩna mĩgambo ya nario. Na nĩ gwetha gũthoma ibuku kwĩna mũgambo waririo nĩ Daudi mahinda marĩa arakarĩte hena ciugo waririe. Thomero ibuku rĩa Samueli wa kerĩ ithatũ kamũhari 23 no ndĩnabatara 26 mahinda marĩa aririe akiuga niĩ na andũ arĩa makagĩra wĩhia ũcio wĩhĩtio kana thakame ĩyo ĩitĩtwo niĩ ndikorio nĩ ithe witũ. Ndĩna thomerwo nĩgetha tũkĩre ndĩra kũmenya kwĩna maũndũ maratuma thutha tondũ nĩ Ngai waririe thĩinĩ wa Thama 34 kamũhari mũgwanja ndĩ Ngai ũkiranagĩrĩria ndĩ Ngai ũhanagĩra. No rĩrĩ nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe. Hihi nĩ kwĩna mawaganu manehio maratũma tumwo nĩ thutha tũgĩage na ihinda rĩa gũkorwo njata citũ igĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra o hĩndĩ ĩrĩa ciatũkota itegũcangarara. Thomera Samueli, 2 Samuel chapter number 2 chapter number 3 verse 26 gũikũrũka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Joabu oimire he Daudi-rĩ agĩkĩrekia andũ marũmĩrĩre Abineri makĩmũhũndũra akinyĩte gĩthima-inĩ gĩa Sira. No rĩrĩ Daudi ndamenyete ũhoro ũcio. Na rĩrĩ Abineri acoka Hebironi Joabu akĩmuoya akĩmũtwara keheri-inĩ kĩhingo-inĩ nĩguo makarĩrie ho mendundu nake akĩmũthecera nda hau nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitire ya Asaheli mũrũ wa nyina nake Abineri agĩgĩkua. Na rĩrĩ thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi aiguire ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ niĩ na andũ arĩa thamakagĩra tũtirĩ na wĩhia ona ũrĩkũ mbere ya Jehova tene na tene ũkoniĩ thakame ya Abineri wa Neri ĩrĩa ĩitĩtwo. Ũndũ ũcio ũrocokerera Joabu na nyũmba ya ithe. Ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Joabu gũtikanage mũndũ
ukura mwiri wake ni undu wa muthiori kana mundu murwaru mangu kana mundu guthie atirimetie na mutirima kana mundu uragitwo na ruhiu rwa njora ona kana mundu wagite irio ira bitu arosokoro ni ngatho. Amen. Ndenda kwaria ciugo cia kirumi kiria kiumaga thutha kurindira ona kuriritwa kiugo ni atiriri Joabu ari biridia wa Daudi niwe waroraga maundu mothe ma Daudi muturire wake na thigari ire ciothe na Abineri wa Neri ari nake biridia wa Saulu no riri biridia wa Saulu ni aciririe athia kariria mundu gutwo Daudi amwire ni ndenda gucokania Israeli othe nigetha magucokerere tondu ni njui we ni ututu muthamaki na kagi athia hariwe akimwira ogwo wiciritie arahuka uthio gekeguo no riri maita maria athire mundu gutwa Abineri wa Neri arahuka athie nake mundu gutwa Joabu ndari hakuhi ari ita-ini no maita maria acokire akirwo ni andu itura mundu gutwa Abineri wa Neri aima guku na imahena muthamaki no ni maraniria no ni amwitikiria tu aimagare atuike wa guthie no riri Joabu ni aiguire ruo ruingi muno ni tondu ndeciritie ati mundu gutwo Daudi no magene ndia guikara thi giikaro na mundu gutwo Abineri wa Neri ni tondu ni oi wega maturite me bara mundu gutwo Joabu ni aririkanire muru wa nyina ugutwa Israeli ndiagire na ihinda ria kuragwo ni mundu gutwo Abineri me bara-ini no ihinda ria matire bara-ini mundu gutwo Joabu akioya ikinya akiuga mundu gutwo Abineri atengererwo no ni atengereirwo na agikoroka agithima-ini ka mundu gutwo Sira na acokio makihana ta mathie ndundu ta matandu meguthi kwaraniria oire ruhiu rwa njora akigera ndira kumuthecanda na akigera ndira kumuraga hindi ya Daudi amenyire hau ni hondi hindi ya Daudi amenyire oigire nie na andu aria thamakagira a Israeli tutikorio thakame ya mundu gwitwo Abineri wa Neri mundu uria ukorio ni nyumba ya ithe wa mundu gwitwo Joabu na nyumba ya Joabu ri irotura yumagwo ni ndio cia mithemba ta uyu nakio ni kirumi kimwe kiretwo mundu kura murimu wa muthiori mundu kurwara bango mundu uragitwo na ruhiu rwa njora mundu uratirimira mutirima ni arthritis toguo wike na gutikanage mundu ukuragwo ni ngaragu ita imagine ngaragu igituka ya kuraga mundu ndenda kuga atiriri kwi migambo yariirio maritwa maitu mahinda maria hihi gwaturagwo no ni maimagwo thutha ni maritwa macio no riri hinya ucio tondu nutumaga thutha ni atia tungika no turutire igongona ta rira rutirwo mundu gutwo Jebezu akiuga hey Ngai yokorwo wetikira kundathima ucuke undirikane na oige guoko gwaku iguru riakwa nigetha ndikananyitwo ni kieha no igwe ho ariu ahoire agituka wa kurigwa ona ningihoya umuthi ona andu itura riri tugine ihinda ria kuhoya tukimenyaga atiriri njiarwa citu niri muthutha ni mahinya ma wihia matuciari migambo yaririo na thutha witu matumaga hindi ciothe okorwo ni ritwa riaku kwi mundu ugaga atiriri mwana uyu areko o ta uria guka wekaga okorwo ni gutugana aratugana ta uria guka we atuganaga eni tondu roho ucio umite undu watonya thiini wake umbagia kumurutira wira o uria guka we ekaga kana tata we ekaga ndenda kuga atiriri kwina mahinya ma mawihia matumaga thutha na tutangiruta igongona ria gwikura thiini wamo ni tugutura na thina tondu tulicemanagia ciana citu ciage na cioneki o hindi wona takingithu gucangarara mwana uyu agakinyirwo ni hinya wa wihia uria agatuka wa kwehera oro ucio ugakorwo na thina muingi muno mwathani arogocwo ndenda kuga atiriri Ngai oro tukamututeithia ihinda riri tugene ndira kumenya hatina kindu kingituika riu nukukaira Ngai wa iguru tukutweherera migambo na irumi iria cianagira ndira kurumanwo ni tondu mundu gwitwo Daudi ariria akiuga nyumba ya Joabu ndikanage mundu ukugera ndira kura murimu wa muthiori ni tondu ki ni aita thakame hindi gutakubaa eka maundu meke nyume na uria ngoro yake gwiciragia
na rĩrĩ nĩ tondũ nĩ warĩ na ũnene na nĩ warĩ na ũthamaki akĩgeria ndĩra kuga inyuothe rutai matonyo mwĩkĩre nguo cia makũnia mũrĩrĩre Abineri wa Neri tondũ ararĩ mũtongoria. Mwathani arogocwo, Mwathani arokumio. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ kũgĩte na ihinda rĩa hinya wa wĩhia ũratuma thutha, hinya wa marĩtwa maitũ magĩrĩ nĩ ndĩrĩa kũrumwo tondũ mũndũ gwĩtwo Abineri Joabu arumirwo nĩ Daudi atũraga aimagwo thutha nĩ hinya ũcio. Ũrona gwĩna kĩũndũ kĩragũkora we ũgeka maũndũ kinya ũkarigagwo nĩkĩ gĩatũma wĩke ũũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ hinya wa wĩhia kana kĩrumi kĩrĩa kĩratuma thutha tũragĩrwo na hĩndĩ ya gwĩkũra. Jesu agĩkora mũndũ atũraga karia-inĩ ka Bethisaida atũrĩte mĩaka mĩingĩ arĩ mũrwaru, no rĩrĩ amũrire nĩ ũkwenda kũhonio, endaga aimbũre na kanua gake akĩambia kũheana ũhoro na akĩambia kwagĩra nĩ ndĩra kuga niĩ ndũrĩ karia-inĩ gaka no kiugo kĩrĩa kĩendagwo thĩinĩ wake nĩ oimbũre na kanua gake. Ona ithuĩ tũrabatara tumbũre tũnua twitũ mahinya na mohoti marĩa marekereirio hihi nĩ arĩa marĩ mbere itũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmoinanga mbere ya ithe witũ. Ndirakĩhoya atĩrĩrĩ, Ngai arotũteithia nĩgetha twagĩe na ihinda rĩa kũmenya hinya wa wĩhia wa irumi iria citumaga thutha ciatũma maũndũ maitũ matuĩke ma gũthiragĩrĩra o hinda rĩrĩa ngoro citũ irenda gwĩka maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo, Mwathani arokumio. Ona korwo hihi nĩ kũrario, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai arogũteithia na ndeithie ngĩe na ihinda rĩa kũmenya nĩ hinya wa wĩhia ũrĩkũ ũcio ũnyumaga thutha, nĩ hinya wa wĩhia ũrĩkũ ũcio ũtũmaga ngoro yakwa yũrwo nĩ hinya. Mwathani arokumio. Nĩngwaria kiugo gĩkĩ na nĩ kĩritũ mũno tondũ hĩndĩ ndĩrathomaga theology ndĩrakanĩtio nĩ mwarimũ, no ndĩrenda kuga ũũ, hĩndĩ ndamenyire niĩ kũrĩ hinya wa wĩhia ũnyumaga wa wĩhia ũnyumaga ndĩrarĩtwo na njĩra ya ciari, ndĩraruta igongona rĩa gwĩkũra nĩgetha njehererwo nĩ hinya ũcio. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ ũmwe tũimagarĩte ngathiĩ itũra rĩa Enosubukia na ngagũra mũgũnda na ngatuĩka mũtũũri wakuo, no kuma kuo ndoimire na ũhoro wa kwĩrwo nĩ forest na tume kuo na ihenya o torĩa kũngĩhotekeka. Nĩkĩ? Ndathima nĩ ndatuĩria torĩa Daudi atuĩririe. Nĩkĩ gĩtũmĩte Isiraeli gũkorwo kwĩna riũa mĩaka ĩtatũ, ũgai waku Jehova ũgakorwo wagĩte ũteithio? Atarĩirio akĩrwo nĩ Saũlũ nĩ ũndũ wa kũũraga Abigaili, na niĩ ngĩtuĩria ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya nĩ tumagwo nĩ hinya wa wĩhia wa aciari aitũ kũnyarara aciari ao, tondũ ng'ũndũ ciao matiamathikire mathikirwo nĩ thirikari. Ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya kwĩna hinya wa wĩhia ũtumaga thutha, ngĩgĩa na ihinda rĩa kũruta igongona rĩu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nawe menya o mũndũ na rita rĩake, menya nĩ hinya ũrĩkũ ũmumaga thutha. Ona agerĩtie gwĩka wega agakora nĩ atũkĩra gwĩka wega. Twarĩrio kiugo kĩa mũico twerwo ũũ atĩ tũgerie gwĩka ciĩko njega ihane ta karũrigi karĩa mũndũ gwĩtwo Ahabu erirwo agacurie nĩgetha kamenyekage na ithuĩ tuĩke ciĩko njega ikanatũma tũtuĩke a kũririkanwo ire witũ. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo ũũ naguo gĩũkaga kiugaga ũũ, andũ arĩa mĩthiĩre ya ũgima me mĩthiĩre ya kĩhoto kaĩ ciana ciao nĩ cia gũkenaĩ. Nĩkĩ? Tondũ mataraga mahana ta ing'ara bũrũri-inĩ. Mwathani arogocwo. Wenda gũtuĩka kĩng'ara bũrũri-inĩ, ĩtĩkĩrie tu gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega, ĩka ciĩko njega kinya aciari meka ciĩko njega, aciari ciana ciao igatuĩkaga ing'ara bũrũri-inĩ. Toguo ũmũthĩ kũronekana gĩikaro gĩkĩ atĩ kwĩna ũira ũngĩrutwo torĩa mũndũ gwĩtwo Suleimani arutire ũira mbere ya Ngai rĩrĩa oririo ũkwenda ngũhe kĩ, akiuga cio ici. Niĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtũrĩte wendete baba Daudi, nĩ tondũ ũmũthĩ maũndũ marĩa wamũigĩire nĩ mũharĩrĩirie. Nĩkĩ? Nĩ tondũ baba ngoro yake Daudi ndĩarĩ maheni, atũrĩte athiaga na mĩthiĩre ya gũkenia. Koguo rĩ ũira ũrarutwo nĩ andũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ kiugo iria aneka igatũma aruta ũira nĩ andũ aingĩ, na no gĩtũmĩte moke. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ciĩko njega iria tũgwĩka nĩ igũtũma Ngai witũ
atuĩka wa gũtũririkana tona twamũhota Jabezu atuĩka wa gũtuĩka maũndũ mega. Nguga Ngai twamũrathime ona mwĩke maũndũ mega, ndingĩamwĩtĩkĩrie kũcaria na gũtuĩria nĩkĩ gĩkumaga thutha nĩgetha ũrute igongona rĩa gwĩkũra thĩinĩ wa wĩhia-inĩ ũcio. Nĩngwenda gwĩtĩkĩria nĩgetha njoke mwena ũcio ũngĩ kũrĩ ene Nduati metĩkĩre gũka mbere itũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya nao, tũgĩe na rĩa kwĩra ithe witũ atuĩke wa kũmaririkana nĩgetha gũtikoneke thĩna ũcio rĩngĩ kana gĩkuũ kĩu rita rĩngĩ. Nduati arohurũka ũhoro, arokoma ũhoro. Rĩu ningĩ Ngai witũ ndaketĩkĩrie atuĩke mũndũ ũrĩa wothe ũramũkenagia nĩoka kũmwĩra niĩ baba nĩ my brother tondũ tũraiguithanĩtie nawe mũno, niĩ ndĩrakwĩra ũũ ĩtĩkĩra tu gũtwarana naniĩ tondũ kũrĩa thiĩte nĩ kũndũ kwega. Mwathani arogocwo, Mwathani arokumio agĩe na hĩndĩ ya kũmwĩra, tũgĩe na hĩndĩ ya kũmwĩra ahurũke ũhoro. Kwenda kuga atĩ aciari acio korwo no metĩkĩre gũka na brother ciake tũhoe mbere ya ithe witũ atuĩke wa kũmaririkana nĩguo wega nĩgetha twĩtĩkĩrie ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere ũtuĩke wa gũthiĩ nĩgetha hau hangĩhe mbere itũ tũtuĩke wa kũruta wĩra ũcio ũngĩ ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra itekũnogia meciria manyu. Nĩ ndĩramenya o wega kwĩna ciugo tũkwarĩrio nĩ atongoria aitũ magĩtwĩraga tũmĩrĩrie. Hena ciugo njiguaga ikĩario nĩ Rigathi ndĩ TV-inĩ ndĩmũcũthĩrĩirie oigaga ũũ, kĩrai o ũguo nĩ tondũ Ngai witũ no arĩ kaũndũ. Kĩrai oro ũguo, njũĩ wega ciugo icio ciaragio, kĩrai oro ũguo. Atwaragĩria agĩtwĩra tũkire ũguo twĩre Ngai, we wonaga, we wĩiguaga, ndirikana na wĩke maũndũ mega. Njĩra ĩyo twageririo ya kũhenio mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai witũ no akeyonania na no akarũgama nĩ tondũ kĩhuhũkanio kĩathiĩ mbere ya mũndũ nĩ mayaga macokaga makumuma thutha agaikara akenete. Koguo ndakũhoya ũtongoria ndũkamake. Ibrahimu erirwo kuma bũrũri ũyũ gũtware bũrũri ũrĩa ngagũtwara na kũu nĩkuo ngakũrathimĩra we na mbeũ yaku. Ibrahimu nĩaimagarire ha mbere akĩruta igongona, ha kerĩ akĩruta rĩa kerĩ, ha gatatũ gũkĩgĩa ng'aragu. Arĩ na andũ 600 mamũragia itwarĩ kwagĩa ng'aragu-rĩ tũgũtũra gũkũ. Akĩmera tũtigũcoka na thutha tũgũthiĩ na mbere, akĩmatwara bũrũri wa Misiri. Kũu makiuma wagĩkore marathimĩkĩte. Wenda kuga atĩrĩ akĩnyitwo nĩ kĩhuhũkanio gĩatũmire ngoro yake yage korwo nĩ hinya, ona ndĩkorwo nĩ hinya ithe witũ arĩ hamwe nawe. Ĩtĩkĩriai aya moke nĩgetha twarie mbere ya Ngai ciugo nguhĩ mũno nĩgetha maũndũ macio mangĩ mekĩke. Leta families karibuni hapa. Leta toke hao. Hello. America. Ate family. Naleke hoya tu watu katerimiaba ukatu turugame na andũ aya nĩgetha ciugo iria ciario nĩ mũtungatĩri cigĩe na ihinda rĩa kwĩrwo Ngai eke ũndũ wa gũtũma eherie gĩkuũ itũra rĩrĩ, eherie gĩkuũ kũrĩ Gen Z nĩgetha Ngai witũ cioneki ciao ituĩke cia gũkũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũragũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku ona ũnene waku. Jehova ugaga gũtirĩ ũndũ ũkumaga igoti na maũndũ mothe makĩhanĩka mũhuro wa riũa hongoragia
ndakuhoya nĩ tondũ wa family ĩno ya Erastus ũrĩe ciana ici itigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba na ũtũ ndungata yaku yahunjia marĩtwa maitũ kana maũndũ maitũ kana maũndũ ma family ĩya makorwo makĩ-affect na njĩra ĩmwe kana kerĩ kuma roho wa gĩkuũ kĩa andũ anyinyi thĩinĩ wa rĩtwa kuma roho ũcio thĩinĩ wa family kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nene wa rĩtwa rĩaku Ngai hoya kuma mũthenya wa nyũmba ndĩgũkuo rĩngĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini twarĩria Jehova na twarĩria itũũra atĩ ngarari itũũra rĩrĩ othe Jehova twarega ikuũ cia andũ anini twarega ikuũ cia andũ anini thĩinĩ wa Mount Kenya twarega ikuũ cia andũ anini thĩinĩ wa bũrũri mũgima twahoya wega waku na ũhoti wa Ngai ũtuĩke wa kuonekana mwathani mwega we nĩwe ugaga atĩrĩrĩ na maandĩko maku atĩ we ũkenaga ũgĩka wega ona ũgĩka ũru angĩkorwo nĩ mahĩtia ma ciari kana ma family ona kana ma nyũmba awa mehererie mehia mau Ngai na nĩgetha ciana itigakinyĩrwo nĩ ũru ona kana ikinyĩrwo nĩ marakara maku ona kana kĩrumi gĩaku Ngai rũciaro rwa gatatũ ona rwa kana Ngai ndahoya atĩrĩrĩ Jehova ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega bũrũri witũ ũririkane mwathani nĩ tũrenda kuona wega waku Ngai atĩ ithuothe tũkiuma handũ haha tũrauma na wega waku Ngai tũrauma na ũhoti waku Jehova family tũkũmĩtiga moko-inĩ maku Ngai wega waku na ũhoti waku nĩ ũkuonekana arĩa megũthiĩ na ngari Jehova no ũkũmatongoria na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na ũndũ wothe ũkũhanĩka haha Ngai reke ũrehe ũgoci rĩtwa-inĩ rĩaku o ũtatũ-inĩ waku Ngai na roho na Jesu arĩa mũhonokia witũ amen. Ngai witũ amũrathime ona gwĩke maũndũ mega arĩa tũramũtirĩrĩire na mũtiragĩre gĩthithi gĩake na mũtiragĩre wega Ngai amũrathime.